Hakuhe oro muthenya matuko-ini turi ndeto ciigimainie na njuragano ni cironekana gukorwo igitongoria gutangathwo nyumba-ini cia mohoro guku namba ino ikiongerereka na gicunji kinene oro muthenya. Tukiambiriria kumurika ciiko ici giko kia umuthi kiria gitigire aikari a ituura ria Kambi Moto mwena wa Ruiru magegearite ni riria mahithuririe mwiri wa muiritu umwe wa ukuru wa gatagati-ini nyumba-ini ya gukombora wohetwo na iratathi. Aikari bururi-ini ino maugite maguciriirio ni kihera kiuru kuma nyumba-ini ino kuria matungirwo ni kimako riria mabunjire murango na gutungana na mwiri wa muiritu uyu urio kwambiriirie gubutha. Ona ni kimako kinene thiini wa ituura riri ritu. Kuri tariki 17 mweri uyu Catherine Nyokabi muiritu wa ukuru wa miaka 25 uria ni nyina wa kahika ukuru wa miaka 6 ni uragirwo ni mundurume kurerikana mari ndugu yake wendo Evans Karani na njira ya kumuita na mushifi na gucoka kumutemanga icunji na gute mwiri wake mwena wa Witeithia Juja kaunti-ini ya Kiambu. Thiko 10 mbere ya Nyokabi kuragwo Betty Barasa mutumia wa ukuru wa miaka 41 mwandiki wa mohoro ceceni-ini ya TV ya KBC ni arathirwo ni mikora gwake mucii mwena wa Ololua Gongu kaunti-ini ya Kajiado thaa 2:20 cia utuku. Muthenya ucio uria wari afitha wa GSU na murangiri wa minister wa ugitiri Fred Matiang'i Hudson Wakise ni arathire mutumia wake Pauline Wakasa na gucoka kwiratha na mushinga uria huthirire kuratha mutumia wake gukirikana mambire guikaniria ciugo nditu thutha wa mutumia wake kumucukira ni umite nja wa kihiko. Velvin Nugari Kinyanjui wa ukuru wa miaka 24 na uria wari muruti wa wira mukawa-ini umwe mwena wa Kiambu kaunti-ini ya Kiambu ni akwiriire thibitari-ini wa KU thutha wa mahuri make kuremwo ni kuruta wira. Uthuthuria wa miri ugithie na mbere na kuonania ni unikangite munyiginyigi wake uru guku mwikwirwo munene wa Njuragano ino Joseph Kinyua akirekererio na bodi ya ciringi 200,000 kuhe ihinda uthuthurio thie na mbere na gutafanio. Mweri wetatu mwaka uyu tariki 12 uria wari muruti wa wira wa afisi-ini cia kamiti ya migunda Jennifer Wambua Itumbi ni atangathirwo kura na thutha wa thiku 3 mwiri wake ni wacokire kuonekana utetwo mutito-ini wa Gongu. Uthuthurio kionania ambire kunyitwo kia hinya mbere ya guitwo ni aria matafanirie Giiko kiu. Nyumba-ini cia muthubari cia makandara guku Nairobi kwarokire kimako tariki 23 mweri wa 2 mwaka uyu riria miri ya mutumia umwe Charity Cherop uria wandikitwo wira ceceni-ini ya Huduma Namba mwena wa Mathare mwana wake wa ukuru wa miaka 8 na uria wari muruto wa kirathi gia keri hamwe na mwiri wa mundurume umwe uria kurerikana mari ndugu yahithukirio ikibutha nyumba-ini ici. Mweri-ini wa 2 tariki 12 uria wari muhuri biashara Caroline wa Giiko Maina wa ukuru wa miaka 38 ni orire na njira ya kiriga thutha wa kuruta ciringi 350,000 bengi-ini imwe mwena wa Ngara na gucoka gucemania na muikwirwo munene Edwin mwena ucio mbere ya mwiri wake kuonekana tariki 19 mweri-ini ucio nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini wa Kajiado. Ici ni imwe tu cia njuragano cia ica ikuhi mwaka uyu hamwe na ingi nyingi. Mutaaramu wa kimeciria Dagitari Frank Njenga akiuga ciiko ici ciahota gucungiririo ni mathina matiganite. Hindi ciothe kwina mathina ma muthemba uria twinaguo ma kiuchumi ma wagi wa mbeca wa family guikara cikaire o tango kuri nawe ona iria ngukuri tungihatiririo muno ri tukwambia gukanyakanya mundu akanyore onge na nie ngiciria andu amwe na ti othe ri aria maragera na ngero cia mithemba mingi to atumia maroragwo ciahota gukorwo ihutanitie na njira
mwanya mwanya. Njenga nĩaugĩte gatagatĩ ka andũ 100 andũ 20 nĩ magomeirwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria, agĩtarĩria imwe cia ndariri cia thĩna ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ciĩko ta ici. Korwo wĩna mũrimũ tuge ta wa depression na nĩ ũraigua wĩna ihoru, ndũraigua ndũbata gũkorwo wĩ muoyo, ũraigua gũtirĩ mũndũ kwendete, ũraigua na kaba gũkorwo utere muoyo wĩ mũkuo, ucoke rĩu rĩngĩ wone atĩ nĩ atuĩkire gĩthayore, ona njuĩrĩ ndahota gũcanũra ona nguo iria reke ihana ikunia-rĩ, ucoke wone mũthuri ta ũcio nĩ athaire atinda hau nyũmba na marakara kinya ona ciana aragũtha akĩcigũthũkagĩra mũno. Kĩhonia kĩa mathĩna maya mothe akiuga thirikari nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota ũnyitanĩri-inĩ na arigitani hamwe na ataaramu matiganĩte gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mathĩna maya na kũrehe kĩhonia kĩa naihenya mbere ya mũingĩ wĩgerete ngero makĩria.